ririe mwambirino wa kiumia giki kuria aroririe abunge na atongoria kiama giake makiria ria makoretwo magithingiriria ati ni makanyita President William Ruto baru 2027 aramoririe no uramwirire tutigakorwo na muhuraniri wa giturwa kia president twina mubango witu niguo turarutithia wira nona hindi no tugakorwo na mundu koguo turute wira uria muthome ngirimiti ira turekanirire na Ruto ni yari ukinya 2027 kurerikana riu uhoro ni wigite butu kana kambi ya president handu haceke muno tondu riu ri aiko ni maugite riu ici ni mbia cia bengi ri na ni ciaingĩra ri ni mwanja kurutwo nyama kanua tondu ta riu korwo Raila ndanaiga uguo ri kiama kia UDA ri ni kingiakorwo kina witikio ati no kioe kura cigana ona kana kura nyingi thiini wa Lake riu Raila angianjia kuga ciathire ciaikurukire horo ucio ni ukwanjia kurehe wagagu thiini wa kiama kiria kiratongoria bururi ni to na hinya kura kundu kuria kungi uparanya icio thiini wa mangianjia kuga riu tureciria ona ithu tukarwira gitiri uhoro ucio ni ukurehe thina ucoke uririkane kiama kia ODM kuma rĩrĩa gĩathondekirwo mwaka wa 2005 kina miaka 20 na gĩtirĩ gĩacinda gĩtĩ gĩa president Raila anjirie kurugama ngwiciria either 97 kana 97 arugamire mbere 97 92 ni baba warugamite ndari aneo gĩtĩ kiu kia president koguo nyoto ucio wa gukorwo ati no ende gutuika president nduri wauma ngoro-ini yake na nduri wathira ODM tondu ODM yukaga tari uhiki roka ikuite mahua no muhikania uma kingi koguo no muhaka gukorwo na kwiragwo rutithia mu ngaragu yo ya mathira gwetwo ni ati ona karugama uga ati ituriria anyi igakorwo ihinguriirwo president uge na koguo uge wa ya thutha wa githurano ki demnekanya ni wa ona bunge ni ukona magithi koguo no maka andu amere atiriri twikuo miario yake nirekirwo hinya ni mundu witwo Junet Mohamed arauga thiriti cia kindu ciagio koguo neno ucio ti erokire gutwarana ya Sifuna so siasa kuga atiriri na ndakora the main goal ya siasa ni kuoya utongoria ndungihora siasa utekwenda utongoria tukiugie uhoro mahinda maitu ni mathira kwena international mafuko andu moke meyonere mafuko marandika uhoro wa Kenya fuku agoka uthuthuria ni wonanitio ngienda kuhitha kindu gikire macanukite kabisa thengio muno karibu na ni ngatho cia mwanya mothe chokere idari ya mathogomeire Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational life roller coaster full of praise, God,